Ambunge aya marenda tareki cia kuhingura cukuru gucenjio ringi nginya riria murathi wa riera rianirira mbura ni yacenia na ugwati wa muiyuro ni wanyiha. No tuhote kumove calendar itu ona korwo ni second term mweri umwe tugute nitukumenya no tumove thiini wa mweri wa 3 kana ona next year tumenya no tukahota kurikava that 1 month tugukorwo turuzite ciana citu igithoma, but I'm also calling upon minister na tumwire tafadhali teketo ciana itige kuhingura thukuru Monday until we are sure ati bureno ni yakia. Na minister arie kabere ndakarie to ria araririe Jumatatu ria ciana already cirakinyite Nairobi. Minister arie kabere kuringana na ria situation igakorwo ihiana, ria situation igakorwo ihiana niwe ka dictate ria minister wa githomo agakorwo akiaria concerning mihingurire ya mashukuru. Kuringana nao marauga ni ugwati kurekereria arutwo guthie cukuru riria gutangathitwo ugwati wa muiyuro, barabara igatuika kumana na mwaraho na mashukuru mamwe magathukio ni miaraho ino kuria icigo-ini imwe mihango ya mithire ihotomete kaimana. Tutigatuike tu no kuthi kuhingura no muno tutigire ati kwina mibango na twina assessment ya kuonania ati ni ciana citu ni igakorwo cie safe igithi mathukuru no mahuthire mbeca iria mena cio na mahuthire resources iria marehagirwo ni national government magatigirira ati ihinda ria mbura tariri gutire drain on emwe hingaru na makarora demu kana kuria guothe kungikorwo kwina uhoro ucio wa kuhingiririo mai twamaria ma mai mahiu magati. Oho ambunge aya marahoya arutani aria makoretwo makiruta wira na kandarathi ya JSS na aria matangathite guthararia mathomo cukuru cia hingurwo ona gutiriria mukana uyu niguo kuhe thirikari mweke wa gwibanga uria mekwandikwo wira. That mwaka uyu tugithi ku make budget ya 2023 2024 2025 allocation yao ya budget no ginya ikirwo thiini wa budget na nigetha tutigire ni twama absorb mwaka uyu urathi kwanjiriria wa June 2024 2025 so demere makoro me patient na especially uthaici titha cia threat. Turona county government etumite andu mathi makahingure drainage icio tondu urona mai marafradi barabara ni undu wa drainage gukorwo ihinganite tutie turamona magithie kuhingura na ona tutire turamona magithi kuheana irio. Aciari ni manyitite mbaru itua riri makiuga he bata kweheria arutwo ugwati-ini uria ungiumana na mathina ma muiyuro. Thirikari kuria kuroneka ta kwina mbura nene ri ku ciana no ciambe igitie gucoka cukuru no kuria kurokioneka ta gwi safe anini ri ciana no igithie thukuru na ithindire na mathomo mao. Ndirona iki make sense tondu bado date 6 thaicio na mbura ni tiguo inenehete koguo ni ingihoya atiriri twambe turore uria wethe kuhana tutanacoka kuheana date iria mwana igucoka cukuru. Kugoma ri ndwagiriire ni tondu riri ni mathie maranirie na thirikari nigetha kiria marenda manengerwo no nigetha ciana citu ituike cia guthii na mbere na githomo. Maritie uu hindi ya kuheana kigina kia basari icigo-ini itiganite cia gicigo kia ubunge gia Kiambaa. Tukianjia that program again thiini wa mweri witu wa September. We are hoping makiria maciana 13,000 14,000 nimeko magiteithika na mubango witu wa basari wa mashinani wa o mwana tutigire ciana citu ciothe ni cia thoma. Handu-ini ha Inooro TV kuma Karuri Kiambaa kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.